Turambiria technical courses cia kuthomithia andu maundu mangivota kuthi gwikira, maundu mangivota kwambia biashara ciao, maundu mangivota kuthi kwandikwa, na tondu courses iria irathoma guku ciothe ni cia TVET na ni mekuva certificate cia thirikari, nigetha certificate icio mekuva cia thirikari no mabote kwetha mawira o kuria guothe mangivota kuthi gwetha mawira thiini wa Kenya kana mambie biashara ciao, na kwoguo anake neritu aria mokite guku ni mekugea na kindu gitagwa future na magia na mupangirio wa muturire wao, tondu riri tungia gwikira future yitu thiini wa youth guti kundu turathie as a country kana thiini wa county kana thiini wa constituency, na ko ndeciririe buria tungitethania na Vera Technical Institute College na ngimera ningo sponsor students mothe maria meguka thiini wa college ino, na twandikithirie arutwa na arutwa aria meandikithitie guku ni arutwa 650 no bunch ya mbere iria turathomithia na ni turivite fees ya andu acio othe ni ciana 300 nicio iguku right now, na batuguthi tukithiaga na mbere ni mukuona different ni muthi mukionaga ngurani ya courses iria tureka guku, na tureka uguo nigetha riri tutethie andu maitu, to empower andu maitu, tumabeo vinya wa gwikaga maundu mao makuthi kuruta biashara ciao, makuthi kwandikana, tondu andu aya murona guku megucoka in another miaka ingi 3 kana 4 mego mandikite andu aingi muno thiini wa biashara ciao iria mekuthi kwambiriria, na nigetha magie na riri na mwerekeo magie na future na matuike andu makwivoka kana makuria bururi uyu witu. Njikaga course ino ya electrical engineering ino sponsored ni Makanga, na ni ndethetie muno kugia no umenyo yani skills adini nginya banginyite, na no nyende kumucokeria ngatho muno Makanga, Ngai akurathime. Thiini wa cukuru ni kuna course nyingi ira offer. Niyo ndirathomera course ya thitima ira twitaga electrical installation guku Kianyaga, na ni ngwenda gucokeria Dr. Makanga ngatho ni undu wa guturungamira maundu mothe, guturungamira thiini wa VC indo iria turabatara tukithoma. Ngatho cia mwanya kuri Dr. Makanga, na ni ngwenda kwariria youth kana andu ethi marika riakwa na aria either makurite banini ndemere ati ni kaba kugea na course ya moko thiini wa muturire waku, ni tondu course cia moko ni igututethia thiini wa muturire witu. Ndomagira thiini wa Vera Technical College and ndambiririe githomo giki mwakani wa 2021 November date 15 kuria Dr. Jagi Makanga akoretwo agĩtũ sponsor for the 3-month course, na ngoretwo ngĩka catering course, na course ĩno nĩ ndethetie mũno mũtũrĩre-inĩ. Nĩ nduĩkĩte wa gũtuĩka nĩ ngũbota kũruga irio nyingĩ na irio ngũrani. No nyende kwĩta youth moke meke these technical courses, nĩũndũ without technical courses you cannot ndũngĩrira nĩ wĩra ũyũ wa kwandĩkwa maobici-inĩ ni munini, kioguo wĩra ũyũ wa kwĩandĩka nĩ mwega mũtũrĩre.